guku ndigwa Kameme TV mwirori wakwa na tugagikena muno makiria ni tondu wa gugikorwo ukihingurire tabarira ya Kwibanga nigetha tugikorwo tukiaria ndeto ciigie micii na nima ni mukoretwo mutumite ceceni itu ikorwo ikihotanira ni tondu kiumia iki thiini wa iheo iria iraheanagwo cia Kuza Awards ni turehotanire ceceni iria imemerekagia maundu maria mo na maundu maria mega tutegutinda tukihithirira kana tutegutinda tukigemereria tukamemerekia maundu maria meho na ngaikena muno niwe utumite tuhotane na njira nene oguo ria kwaritwa njitagwo muthuni wa Keba njukaga haha Sunday utuko nigetha tukorwo tukiaria ndeto cia micii na twathondeka micii ni tumenyaga ati maundu mothe kuria guothe andu mari ni megukorwo mari sawa na tukigia na tabarira njega muno Sunday tukiaria ndeto cia gucambia wendo andu makiuga itunda anga itunda ni mararienda anga angi matirenda kuria itunda ni marakarite riu muthenya wa muthe tuoka turore ati nigetha itunda riri uria riagereire ri andu megukorwo magika ati athuri manjirie maundu maingi muno maria tukurora atumia nao makinjira maundu maingi muno maria tugukorwo tukingethera nao anake na iritu kuri maundu makigwetire na tutanagithie muno tukorwo na atarani reke matugeithie nigetha tuthii na mbere tukimenyaga njira cia kurimira wendo. Reverend Kenya Yeria nae hau Reverend Kenya Jui horo waku ni mwega muno karibu sana nigetha tugibange. Asante ni twakena ni gukuona kino ni kwega kino kwina thayo andu no mendete Ngai yes na no turakenera mwathani ndukire mwiroreri horo wa kurimira wendo aikare eharirie tondu tukwaria ndiguo mwiroreri gitagwo Reverend Kenya Jui na ni nyendete Jesu ni undu wa kuhonokia na muthenya wa umuthi twi haha nigetha twarie horo wa kurimira wendo tondu wendo ni kindu kiega Ngai arorire akiona mundurume ndangiture wiki thino akimumbira mutumia agikena maandiko matwiraga ati ambiriirie rwimbo akiuga riri ni ihindi ria mahindi makwa na riu wendo ucio noguo waingiriirwo ni shaitani na riu muthenya wa umuthi twi haha tuthondeke tucokie cama na wendo uria wa ma thiini wa kihiko tondu wendo wi cama na gutiri mundu utakendete kwendo etiguo ndikire na Pastalis na mukuma Embu andu a Embu reke ngwira marero ya Kameme muno ni undu ni maregwa rugeo fio okay ningukethia mwiroreria wetu na mbuge ni wega nundu wa Sunday mbega na njokeria ara mathire kanitha mangatho na aria maremererwe tumaririkanie next Sunday it is one of our responsibility nige twa mabangari utire mundu ni riu nigetha matige kare magitiraga kanitha ni undu anazwebanga ni turenda wa Kwibanga mwena wa Matuini so umuthi tiganya mbiri na gukethi na umbitikirie ngethie riu andu akuma muci witagwa Yoda ni kuria Embu mwena wa mbere na riu acio ni ngukethie to ni tugakora na mucemanio nao watumia mweri 14 koguo rutiga ni makethie umuthi na ni mere Kwibanga to ni mbisi thia tuned marorie neguo thank you sana andu ni makena ne to bavia Sunday ndeto iria wa merire guko andu banjirie huyo pastor na ungia kabisa ukira atumia mari itunda wega kabisa Pastor Luke kagugeithia wi hakuhi ndakena ni gukorwo nawe Kwibanga at least na ni njui he murata waku witagwo Kennedy wako uria gwitu Kameme FM yes wakamene aranjiria muthuri ucio ni aragia horo ucio reke ukiabange andu tugeithie nigetha tugithie na mbere okay maritwa makwa njitagwo Reverend Luke Mwathi wa kanitha wa Reaching Grace Githurai 44 na ni ndiracokia ngatho ni tondu wa gukorwo kanya-ini kana kamweke-ini gaka na ni njui kwi maundu maingi tukiaririria horo wa kurimira wendo ni njui andu ni metereire na kiria Ngai abangite maigue no marikeigua kuoguo no meguteithika na kuoguo maikare hau nginya tugithie na mbere ni uramera wega riu nake mwiroriri ndanake ngakimwira atiriri ati ni wega tukiigua itemi riake o kuria guothe akiri na agitwaragiria na namba ya 21182 agatwira atiriri wi Kiambu Murang'a Eldoret na ngwiraga guku tuiguikana nginya na guku diaspora ya Naroko tukaiguika kuria thi cia nanja kuria UK na kundu kuingi muno na ngakiona unyitaniri wanyu ukiri wa mwenya muno na wi munene muno na riu no ndirenda kumenya wiku turebanga atia wi mwena uriku ugikinjariria nyandikira kuria muna Facebook ya Kameme TV turi live na ni tugukorwo tugikimemerekeria nginya aria matagikinyite reke riu twarie horo wa riri wa kurimira wendo athuri maranjiriria atiriri iratumia atiriri matuhe gitio gutiri hindi tungikorwo tukiheana itunda uria kwagiriire agikorwo itunda uria twiga itunda ni uramenya uria turaiga nduri hindi ungikorwo mukiria na itunda na mundu utarakuhe gitio na kuoguo ri ngoria atiriri mutungatiri Kinya Jui athuri ri kame kwenda mateo na njire hana ati atumia fiu matihete athuri giteo kana giteo giki athuri maretia kuri atumia ri wewe wi muthuri niguo inyu athuri murenda atumia mamuhe giteo na njire ri
Ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, ona Ngai rĩrĩa ombire mũthuri na mũtumia harĩ maũndũ oigire. Yes. Akiuga atĩ inyuĩ athuri mwendage atumia anyu na inyuĩ atumia mwathĩkagĩre athuri anyu. Maũndũ maya nĩ merĩ matwaranaga. Yes. Mũthuri aprovidaga wendo na akonia mũtumia wake nĩ ngwendete na maũndũ marĩa ekaga. Nake mũtumia ndangĩonia mũthuri wendo, amuonagia gĩtĩo. Ũguo interpretation kana ũrĩa mũthuri ataũkaga mũtumia wake nĩ amwendete nĩ gĩtĩo kĩrĩa amũheaga. For example, mũthuri hĩndĩ ciothe ta rĩu thĩinĩ wa nyũmba, thĩinĩ wa ta rĩu mũciĩ, kinya kwĩna ciana kana rĩrĩa kũrĩ ageni, thĩinĩ wa setup ya nyũmba, mũthuri waku ndũngĩmuonia nĩ ũmwendete na kũmũrehera cai tu kana kũmũrehera irio, tondũ ĩyo ĩronania no ũrĩa wa entertain ageni othe arĩa maima nyũmba ĩyo. No mũthuri waku angĩkinya ũmwĩre ũrĩa mwĩtanaga, akorwo ũkĩmwĩtaga mwana nĩyo baby, kana kweli baby nĩ mwana, baby nĩ mwana, athuri matirumagwo. Rĩu mũthuri endaga kũigua nĩ mũkũrũ, endaga kũigua agĩtwo rĩu tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Ũngĩmũhe rĩtwa rĩu rĩake rĩrĩa mwĩtanaga, karibu sana babe, na nĩ tũgũgwetereire nja, nĩ kũhanaga atĩ rehe igoti, gĩtĩo kĩu gĩa kũmũtuga ũguo mbere ya andũ-rĩ, nĩ gĩtũmaga mũthuri aigue e gwake na nĩ akinya, na nĩ ũmwe ũtarĩ ũmwe wa ageni arĩa me nyũmba ĩyo, nĩ mũthuri mwene nyũmba ĩyo, tondũ mũtumia mũhiki wake nyũmba ĩyo nĩ onania gĩtĩ kĩa mũthuri ũcio, gĩtĩo gĩake kĩho. No rĩu mũthuri angĩkorwo atonya nyũmba, ũroka ũhetũkĩte mũtumia ona ndarokĩrĩria gĩtĩ, no gũthiĩ na mbere gũte entertain ageni, kana hihi ona nĩ andũ ao macerete nyũmba ĩyo, ndarĩ na attention. Ũguo mũthuri aroka ahetũkĩte, mũthuri ũcio nĩ aiguaga arĩ wa kawaida na akaigua gĩtĩo gĩake gĩtinoka harĩa kĩagĩrĩire. Ũguo athuri makĩaria ũhoro wa gĩtĩo rĩ, nĩ dimension nyingĩ mũno, tondũ kinya ciana thĩinĩ wa nyũmba ĩyo no gũbatiĩ gũkorwo gũkĩmenyeka thoguo nĩoka, na thoguo tondũ nĩoka gĩtĩ gĩkĩ mũkĩrĩrie, kana ũrĩa atugwo na gĩtĩo gĩake thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Otherwise angĩigwo kĩrathi o gĩa ciana, aigwo kĩrathi kĩa ageni, ona kana nĩ andũ a kanitha mokĩte, ta rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri, ndakinya gwakwa na ingĩkora atungatĩri angĩ mokĩte, mũtumia wakwa nĩ arabatara anyambararie mũno, tondũ aya nĩ marĩthiĩ no niĩ ndirathiĩ kũndũ, a make sure gĩtĩo gĩakwa gĩothe kĩ igũrũ rĩa ciothe be hau, na agerio ũrĩa ona ingĩtũgĩrĩka, tondũ no makorwo mokĩte marĩ athomu kũngĩra na makorwo hihi ona macuka ngari nene kũngĩra ĩrĩa ndĩ. Mũtumia wakwa no kinya anjoe anjigĩrĩre igũrũ wao, tondũ nĩ gwitũ marĩ na nĩ niĩ mũtwe wa mũciĩ ũrĩkũ. Atumia makĩrĩ na gĩbarũa gĩa kuoya athuri rĩu rĩ, weri Pastor Alice, wĩna atumia matihete athuri gĩtĩo, na mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũtĩa. Rĩu we wĩ mũtumia no ume mũthuri gĩtĩo gĩake nĩ gĩkĩ. Nĩ nyambĩrie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ mathuri nĩ maturĩrĩtwo gĩtĩo, no wana side ĩrĩa ĩngĩ bado no atũkũrũria tuone wana watumia no aturĩre gĩtĩo kĩa wendo. No ũndũ twaugire nĩ tuwe nĩ ũndũ wa kuma kwĩ mũthuri na ume kwĩ mũtumia. But ũndũ ũmwe ngwenda kuga, nĩ ngwenda kwĩtĩkanĩria na mũthuri ũcio kana athuri acio mangĩkorwo maraugire matirabewa gĩtĩo, nĩ ũndũ gũtingĩbotekeka, na especially na aba andũ mamberewe, tondũ wanani nĩ mũthomu na nĩ ndutaga wĩra. But atumia arĩa twĩna positions na nĩrari ũguo being one of them, tikwa atĩ nĩrari ũguo tondũ kwambĩkaraga nyomba, mũtumia ũrĩa exactly, atumia arĩa twĩna mawĩra na atumia arĩa tũgeretie tũkathoma amwe na tũkathoma beyond kĩrathi kĩa athuri yetu, Ngai nĩ agũtũteithia twagage gũkua ma profession metu kũmaruta wĩra arĩ tũkamarete nyomba. Twauka nyomba nĩ tũrenda gwĩtwo yes madam, ino ti ciana cia cukuru yaba korwo wĩ mwarimũ, ũyũ nĩ mũthuri wĩ yaba. Koguo kabinda karĩa atumia twakorwa Ngai nĩ watũrathima na twambatĩrĩra, tũtiambatĩrĩrĩtwe nĩgetha tũtuĩke the head of the families, twambatĩrĩrĩtwe nĩgetha tũbote
kutethia family with our earning twi atethereria because we are helpers kiri kanu gitwitaga atethereria koguo ni nguga bau ndina it's not an attack but it is an indirect twarie twi atumia tugerie kuhambu kwinyithia please nigetha thuri ni undu athuri ni makinyaga bandu that's why you are seeing my dear no gukora mundu na atungatiria ni magukonka no gukora mundu ni very senior in the government very senior in business but ara move na mundu yani wanokerwa nike aragiria impango wa kando you start asking question guy warora mutumia uria enake na kari arathie na kori nita yani everybody is asking nita ndwege kiaragirire but one thing men I know and they look for arume magacaria mundu wa kumera you are the hand Yogwiciria thuri ni matete atumia kuigana kana ni maundu mariku maraiya gitio kia muthuri nikirutwa uga atiriri tutiari oboro wa gukorwa atumia rimwe ni turemagwa ni kwinyithia na wa thuri nao sometimes nao ni maremaga kubeka gitio sometimes ni undu wa maundu cia kurega gutwika responsible nundu riu ndungienda kumbira breakfast irererwa muci ucio ni mutumia ogurire lunch ni mutumia ogurire nguere muthuri ucio ekirire no mutumia ture gwire nthoni amugurira and then you expect kibwai mutumia yauge yesa katwarie yoma ona iturere kurema ni bakurema mundu tubota gwika atiriri gutwika submissive na kwaja watu ndiri ati atumia ni maharagirio ni maundu maingi muno ni riu ndukona riu kuma wakiroko nyambiririe kurakara I'm already annoyed nundu riu nginyagia kathere kare ndugire kangurire ka mwitu ga kibau to nikyo ni aina kyo mubuko and then somebody just comes in the evening ati akienda ati nginyagia ati oswe neguruguo ai ni bakurete thina kwayo ni bakurete thina it will not happen masaru krutajira ati niki urezia kira ya gitio gia thuri hamwe na irresponsibility yo pastor zaraiga niki kiratuma athuri moneke ona ugitio kiao ni kirathi mwena wao ni athuri hihi maratuma wendo rugacace tondu ni meyumithitie gitio ni maundu mariku athuri mareyumithitio namo nakio okay undu uri ingienda kuga ni ati undu wa mbere andu makiingira kihiko-ini ri maingiraga mena wendo no ringi guku gatagati-ini ni ukoraga maundu ni maga guthii uria ringi mareciragia na tondu ringi ni ukoraga kwina maundu maingi marabatara mundu muturire-ini wake ri kaingi andu mangiaga gukorwo marugamite mena focus ya kihiko kana wendo wao gatagati-ini kau shaitani kana maundu mangi ni mamaiyaga no gakora ringi muthuri ni arakirugama kauga atiriri riu atimia matiratutea kihiko-ini no wacuthiririo gakora ringi ni maundu maria maragerera kihiko magikiambiriria muthingi wakio kwari na wendo no gatagati-ini ka maundu magathie makarituha kuoguo ni kuri kindu gibataraga miena yeri andu marimire kindu gitagwo wendo tondu andu mangia kurimira wendo wao no toria mundu athia ukahanda mbembe mugunda ungia kumirimira umitungatire nirihuka na yage kuhe maciaro no ni kuri undu ungimira mata otoguo mutungatiri arauga riu ri ungirigituika wi muthuri na gutire kindu urarehe on board muciiri ithe ndukuona mutumia ucio ona ringi arikuonaga kona tari thina waingira kihiko-ini kana mucii ugagikora ringi okorwo ni maundu ta macio ma mucii ni marema na andu ni maga thayu gikeno ni kiaga kihiko-ini koguo o mundu ari na ithenya kana ni muthuri kana ni mutumia na ni matige gukinya handu mone atiriri riu maundu ni maturituheire muno reke mundu eke uria kwenda andu no nginya moke me kindu kimwe marikanire ati u niguo tugwika mucii witu tukwaka na njire hanona no ringi ukoraga ringi ona ciana ni ciaciarwo maundu ni attention ni atwika divided no gakora maundu maingi ni mambiriria kuhingica na kihiko-ini kuoguo ni kuri njira mundu akinyaga ukauga riu ri ni ithuĩ twambiriirio nduriku na wendo uyu witu no nginya turimire twike maundu maria magiriirwo nigetha tuhote guthie na mbere kwaga uguo ri ugagikora maundu hekigo inyuothe muragweta haha attention na attention iria nene ndie ndirona ngitio muno ri ni atumia makinjira athuri matikoretwo mena attention nao na attention ino hihi ndiramitaũka tariri ta mahinda maria muthuri na mutumia maratindania tondu ngikiuga ni wendete mundu na mutikionanaga pastor mundu aguo ni kugaya mahinda make atia kana ni gwiciria athuni maheanite mahinda kana marecukirwo uria gutari weta ru ugayaga mahinda maku atia na ndirakiona utindengi wina kanitha wi maundu-ini no taru githe nduona ndena muhiki wakwa na haha ni niguo ndona na kwanja ru ningi acoketera kiria ni wira ukiona vimelea
Zaelea zimeundwa eti. Zimeundwa. Nikio uranyona hano uguo ni kuruta wira. Okay, kimera wira ucio. Mahinda ri. Mahinda ni mo mene maundu mothe. Tondu gutire kindu githino gitari thini wa time. Na Ngai niwe wombire time. Ona kinya wira uria wothe arutire time-ine. Na maundu maria kinya ona taru kinya show ino nigetha ikorwo on ni mahinda maroretwo. Nigetha undu toyo wa guteithia micii ukinyanire ati ni uroka ihinda riaguo. Na no njitikanie na atumia aria maroiga ati athuri matire na time. No nyende ninge kuga ati ona o atumia matire na time ya athuri. Na riria time yaga na time ndiri yaga ni gukrietwo gutire ndukanaigwe mundu akiuga ati kinya ni tureka ati time management. Time ituraga 24 hours in a day. Gutire muthenya uri wakia wina mathaa 25 kana 36. Time ituraga mathaa 24 thini wa muthenya. No activity maundu maria wikaga ri we ni mo wi in charge ya nduri in charge ya mathaa, wi in charge ya maundu maku. Na angikorwo kihiko giaku ni priority. Tondu kiria gitumaga mundu aigindire na mathaa ni priority. Undu wothe uria nyendete taru nie ni nyendete gwithamba. No kinya make sure mathaa-ini makwa ni ndabanga ihinda ria guthie bathroom. Kwibanga kana akorwo ni kuria irio, akorwo ni ndireciria ni akorwo he ndawa ndirameria na irio, mekaga sure na akorwo ndi wabici irio ni cioneka. Uguo thiini wa kihiko ri time ni kindu kimwe kiuriire andu makaga ku prioritize marriage. Tondu thiini wa mutumia waku aikorwo hari kindu kingiteithia taru hari undu umwe utumaga kihiko kigie cama kianyu kindu ta acceptance na appreciation. Maundu macio monekaga wagia na ihinda kwira mutumia waku atiriri na ni ukoretwo wiki ino wi turora wega ta mucie wiki ino na ni urerutanirie muno urari murwaru rina na bado no uratikaga care ya maundu maku mothe kumu appreciate undu ucio ni utumaga kene. No ru time ya kumuonera nigetha mwire maundu macio ri kuri andu maranaga kinya kihiko kiao tari wabici ati thaa ici ni gwithamba, thaa ici ni tukure, thaa ici ni turieraji, thaa ici ni uhurire ng'ania thimu, na ugakora mutire na time na mutumia wako na muthuri waku. In fact ni habati kinya gukoragwo na date mutumia waku miaka-ini ria muri kumuheaga date ginya wa 20 wa 40 kinya wa 20 wa 40 wendo ndukuraga nigetha uture wi young. No kinya ukadate mutumia waku tari wakwa ndiramudate ira gwakwa kwagirite muno na ndina mwira ndehe niwe ukunjuragia ndadi urathie thaa cigana ukurehe andehe na no ki expect wicirie twaima haha twagithie ku tondu atikiri wira ungithie tutire mawatchman riu kuma haha ni maundu maria turaria motuko maria atiri undu ungi riu ri we are not teachers only. Yes, there are things that you're also good at. Atiriri atumia na ori ndui riu athuri bahota mutugetete kwa ero akuria bai mahiu njira ati ni mutindikaga athuri riu ri na wathuri maranjira atiriri mutumia ni arike hau ni athie riko ni atinde thaburia-ini aima hau ni mwana akaiga mwana riu nie nginya ona gitanda-ini riu nie ni ndahatikirwo. Atumia namo ni kindu kimere horo wa mathaa na athuri ni weka kwanza wagweta bubarire bagutindikwo riri ni ciana ukiaragia cia mahinda ni undu riri kabinda kau nwisi tukeri bro mabinda ni mabinda mama mundu nu urenda kuigwika nike wikuo na ingi nu urenda kugia time nginya gwikirirwa irio ciake acabwe nundu athuri mendete makinya megwiru ni twakinya where we rule nundu nwokoro kuria wauma you are not the CEO kwi mundu wingi uraigururia so wakinya gwaku you have to be the CEO of the house. That is tekate athuri menda gutwika nene but ni menda kuigwa fine I'm the end of this family. Koguo atumia rimwe ni tukwenda wanatu tuthondeke program cietu tugumutungatiria rauga tumenye program ya muthuri wa kumenya au kagathaa cigana nwisi wani wewe si muthuri waku kathaa cigana wani wewe si muthuri waku maka wira thaa cigana wani wewe si abingaga biashara thaa cigana. Koguo nwanginyagia wige maundu maku wega nigetha maria muthuri akinya ugukorwo tekite keep it for another day. No teriria muthuri akinya nwisi no menya atumia tukwa twi very funny tutumagira tumaritwa twega twako venereria muthuri na tikwati makwa magi express wendo. Yes ni hani ni kuhafu women wabota kuigwa baby honey
tulia hapa tu kidogo icio nicio ciugo iria atumia tikwa ati maramwita baby kana hani because ati ni wendo mara express kamaramenya this is not what we are supposed to be doing koguo ni mbira atumia atiriri create time for your husband akinya agakorwa riria ai wira ari akinya wanatungatiri taya ni mesi mutungatiri akinya kanitha aca ni amuocaga ngitiri si ndio yani kana wabuba kubina na obisi so wanake akinya gwake have time for him moria umeshinda aje umekuwa geria kumanage nginya kana gakuta especially maina twana tunini nundu atumira maina twana tunini ati ni marenda kwithitha bau ati katoto karikwa kana sumbua sana mbere ya atumia kakana karamukorire na nikakumutiga so don't give a lot of time to your children imagining ati ni muturania nao tarunie mbuka nae mwana wa mami I'm no longer there taru maratu irorera na baba mayairi we are not there nukura mami ni watubere a lot of time for us and right now we are grown ups kwogo atumia mamenye as much as nurenda kuonia ciana ciaku you have their time nake uyu nake wa mbere give time kwogo maundu metu ni tubange program menya muthuri waku akinya thaa cigana menya arutaga wira uriku tondu arume makaripisha kwa kuringana na wira uria marutaga mundu watinda kwareri ndungiamba kumukaribisha na kumwira ati mbere amboke thambe na ni wisi muthenya mugima atindo uguo no wambe kwamba kumubaka nyamu ga kuria a relax kidogo acokirwa athi ake thambe no mutungatiri watinda arugamite akibunjeria andu no mwire baby you can take a cup of tea then you can take shower ucio ndangiamba na ngima ngugu ni gukuringana na time iri ora muba ndageithia pastor namu raici ndi ndagitwirora muno reure giki kiuria ndi gucokia tuoka he pastor ru mutumia aranjite atiri na giatumia reke ucokie tondu giki my hubby muthuri wakwa oka thutha wa wiki ta igiri uguo kana wiki imwe na ni akoragwo haririirie tene muno ru kuhariria ndu akimenya ni maundu-ini maria ukamenya maundu mau akoragwo ebangite ni amwarageria tene muno kuma thaa 11 uguo akamwira ndi njira-ini na ningenaga muno na ngaruga tene na ngaiga kana tene ngakimweterera no igwe kwiritwo thaa 11 agacoka muthuri arikinya kuu thaa 10 we niwe wamerie maharanagirie tene thaa 10 thaa inya cio tuko thaa icio twanjiriria na nie ndimenyaga uria ngumwira eto mutumia uria ona muthuri uyu ri no mukohi-ini wira agakiuga atiriri na ni ecokagira kaundu kau muno nginya nie ngamena tondu mutumia ni akihariirio tene na nie ndire ndamuma maundu macio ni mwega maundu ri mau maundu mau ni and at length with him na niendaga ona maria mahinda manene muno tutire honi-ini wa time na ni nyendete muno kugia kahinda karaihu nake no oka ri giki uni gucokia thutha-ini riu ndirakuriha maundu macio ma time rucini nie ndi wira mutumia ni arokaga wira thaa 11 riu agakirigwa tutina kiana tai riu maundu magoka ni ihenya muthuri no mutumia kuhariririo ekuhariririo tene riu ni ugukiaria na ni uratumia makigwa pastor ru tuma horo wa time ndienda hakuhituke ona ayo tagwetete horo wa time na thuri tambo riria thuri horo wa time tondu no tukwira atumia na time na kiria na mahinda ni kindu gia bata muno kuhuthira muturire-ini muthungu augire ati ungiaga gwibanga ri ubangite kugwa muturire-ini githungu kiugaga if you fail to plan you have planned to fail na koguo mahinda ni kindu kia goro muno kuri family tondu riu ri urakora ringi athuri angi marauga atiriri ndirathikiriirie ungi akihura thimu akauga akera muratawe wathondeka ngoino kanginungaga iria koguo aramwira atiriri we wanjira nyinuke tene koguo njagirirwo ni kwamba kugerera handu ingore ona family ni komire koguo ugakora ringi andu maga gubangira mahinda uria magiriire maundu ni marathie makahingicana ona kanya ga gukorwo na family na fellowship ringi na mutumia ri tondu kihiko ri gitiagirirwo gukorwo ati no muthuri na mutumia ni mwagirirwo ni muthondeke ikinya ringi ria kugia na urata ina mutumia ucio nigetha mwagia na urata kana mwagia na urata na muthuri waku ri ni mukuhota uthie ikinya inene tondu riria andu maga gukorwo mari arata ukoraga kwi maundu ma thiini matangihota kuhinguranira ngoro niki waigua mutungatiri akiuga atiriri ira ni arahete mutumia wake ki riu cio iyo ni ndugu iyo ni kinyite handu ha kindu gitagwo friendship koguo andu mangiaga kuhuthira mahinda na njira njega miturire yao kana ihiko urikoraga no kugagaya tondu ona wagithie ri ugikore mutumia hihi ni akomire ri na ni ugukiendaga undu ucio ri
uri gicoka ukirurute na njira hana onake hihi ri ni agire appetite iriku koguo andu no nginya maikare thi uhariririe ihinda umagira tene ukainuka ugakora mutumia waku mukagia na intimacy emotion cia mutumia cingifulfillwo ni muthuri ri andu acio makoragwo na kihiko kia magegania na wendo munene na hekiugo wa gweta muno pastor ndigenda kuriganirwo nikio friendship koguo mundu nigetha wendo wagire muno ni megubatara magie na kaurata na mutumia wake atiriri he kiuria ndathoma ni njuro tukugicokia muthuri ucio ukoragwo we family-ini yake ni undu wa mawira na mutumia ni arenda kuigua mwega ri hihi na tutirakienda Nairobi kwina athuri ingi muno matigite atumia gicagi na ni undu uria muture ugihana no nginya magiethe mututhuri uyu utigite mutumia muciiri agibu ni gutigirira atia mutumia uria ndaraigua kiehana ni arakena it is unfortunate no juge undu umwe ati ni unfortunate gukorwo ati muthuri na mutumia matiraikara hamwe ucio ti undu positive tondu mombirwo maikaranagie hamwe magituika mundu umwe nigetha uyu ateithagio ni muteithia ndangikorwo eruraya nawe wi guku na muteithia ndangikorwo aguteithagia once in a year uguo ri ni unfortunate ati no gukorwo horo tocio no tondu reality niguo eroiga ikinya wira no wa gutransfer wa gutwara kundu kuraihu na mucie kana niguo kondu gutuma muikare mwe apart na ni urathura nginya guthamathamia ciana na yes maundu macio mothe ugakora ni mako force kuma family-ini uthi wambe urute wira nigetha ugicarie mugate wa muthenya ungikorwo thiini wa undu tocio ri hindi ria wirutha ri uhuthagira ihinda riaku atia tondu 100% ya ihinda riaku ifatie gukorwo ina family yaku tondu ngikona nao hindi ciothe ndukoragwo nao uthiaga hi mieri 6 ugoka mweri umwe rutha hii ni undu wa andu aria tari mathiaga mabururi mananja kuruta wira maikara mieri 6 maheagwo mweri umwe magoka mucie riu ningi ndungiuka mucie thutha wa mieri 6 ucoke utuike ati niguo urathie kuona mamu wanyu niguo ningi ndaigua ati niguo oka gucaria uria mwathoma nake gucaria maundu macio thabari cia tu kana macaka ya mandu mathikirwe tene kana macaka igwathi gwika boro no muhaka na kuhe family time ri ti guikara na uguo murie he kindu gitagwo time na he kindu gitagwo quality time quality time ni kuga ni kuri maundu wa kuria na uma thiini wamo time uyo uma nayo ti wikaraga gwa ati metha-ini quality time anga hena ki wikaraga ati muthuri ati wikarite hau thi mutirakinyo no athuri maiga ati thi ndiagitindagu nyumba na matiraika ugicungithagia hau nduraria iyo ti quality time iyo ni minoga uranogoka uthie ni we onogokire we wika giti-ini no ndunariria kinya ciana hi no ukorwo ugikinya ri mamwe no uyu ri uramutigire hi kinya teenagers atindikitwo ni ciana ena maundu maigaga no etereire atuiria meraga etera ithungu ni aroka ni mukamenya inyui riu ciana kinya cina guoya haha nawe ni gucungora uroka hagu ciana ikarigo riu niwe twakiritwo itwetagire uyu hana ati aratuteithia naki no kinya korwo a quality time na no kinya umenye ati family Adamu ndaheirwo nyina na ndaheirwo sister yake aheirwo mutumia wake uguo warikia kuikania wina mutumia waku ni number 1 ayangi othe ni number 2 number 3 number 4 na kungikorwo nduri na time ndaihu huthira time yo yonekana family yaku acio angi no mahurire thimu na maga guko understand niguo kweritwo tondu riu mutumia ni waku na ndari mundu rume ungietereire agaikara hau we ni weitha wa ciana gutire ithe ungi cikareherwo oke amaririe uguo no muhaka time yaku yuke umihuthire matigari nimo magucerera aria angi mangicerekera ihinda riria uroka uramera wega pastor gwiciria ati mundu ngiuga ndanaigua no riu nake mutumia uyu tigitwe muthuru wake na ni arenda wendo ri tondu aingi maranjira ati riri haha ati niyo na njigua gwicaria wa kando riu ri mutumia uyu ri na no arakienda maundu maingi maracaria mboria matongi riu egwika Fire brigade mutumia to wegecagi riu eguikara atia ni akwende ni njokera mbuge woguo mutungatiri auga it's unfortunate gukorwo mutagwikara bamwe na family yaku mwe bamwe but one thing nirenda kwira arume nigetha atumia maina kuria gicagi mekarage na makarithia nguku na makarithia ng'ombe mataina
kaundu ga esa gukorwa ni wagire mutumia Nairobi nundu atumia engi tukoragwa twina kaundu kau kawa iyo Nairobi ekarwa mieri iri haya wanakageria kuni convince ni wira sometimes ni ngugia ka doubt kana ringi riri agoka riri okona ndaina maundu maingi ingiti kwire gwange kwira wana ndaina munyotere ure wana ngaragu iri agutire ati ni controlled ati kani waboire ro mutheru ati amu control ake baudire cia mutungatiri ro mutheru ni a control no lakini atumia ni tugatiriri arume ni ketha ma make sure atumia ni twatwika settled twikuria gicagi na twikare na tutaina pressure undu wa mbere nduga expectage mutumia waku agikuka gugucerera kuri urutaga wira abesa ni appointment ati atindi agikura ehe ngoka rucio mathaa ma itatu kinya kibwai wambie kumuria kwa nini umekuja na ukupiga simu atumia tuwe 60 cents ni wamenya ava iko kitu tondu niki areti nondo ni rabura thimu niki nie mbati kumwira wana niko mbati ukora na sabi ya nyomba yake kurie karaga nigetha na kinya mbere nifungue na nipikange noru ababa gukorwa ati mbira ririo guka na tika kwibendi athiaga outside Nairobi agora ruta wira Nairobi ati gutibendi athia mai mahiu ati mithenye thatu kogunwa ni mukore ataikuo ningi wananga mukora ataikuo there is no problem I'm going to wait ni wona koguo athuri mamenye ucio ni undu umwe tumaga atumia magia kaundu kau ka gwiciria vandu ava ninachezwa kuna ninachezwa nigetha magie kiria gia gutigwa no menye no atugire rugari ura waku kunwa nginyo mube confidence ati tiko wi kundu kwingi wanawo gitethia otherwise wabota kurimirwa ni neighbor iyo cokerwe mubonie na ni nae kurimirwa ni neighbor no nduruo gakora mugunda waku ndwe na ria throughout na ndwe muvuberu that is a concern yes kogo riu ni wega umenyage wako gwaku gakora ria tondu mugunda ucio ndwe muri mu for a very long time no ru tondu mutu tukwaragirio borwa kurima miguna twario borwa no turiaria na haria thutha tondu no ru kiuria kiria nguri exactly riu niguo turauga atiriri athuri ni matube confidence ati wana mathi away ni watue na watumia ni meri atiriri nawe wina kuria trust your man let me tell you twacemanirie twi andu agi mandu maina maigwe 32 na ndungi kwi maundu tagacenjia koguo no nginya rimwe unyivagie ma pressure maku ni wona koguo ni wega utrust muthuri waku ati ainja gututhukumira na acoka ni agaturetera kiria gekatia kiria athiete gututhukumira koguo athuri mamenye ndukauragi mutumia waku wao utamburirite thimu niki then even if you are away kithe tutie na thimu ndutumage ga SMS rimwe guo wi wira ari ugakandika withithite wanakora ni muragua sweetheart I love you ukakathitha guo gakathie onea tiga gekarage na kuriera that is ni aramenya you might be away physically no mesiria mai gwaku no kwi arume mathiaga uguo akandika ka message arrived wanatukwa akandika arrived save arrived ni uguo nwanga mutumia akaria riria ningi kana bore reverse ingi tondu anatiko credit yeku kuria gicagi riu ni irokire kwa jariva riu ni irokire riu reverse igatethagia atumia koguo athuri make sure wanakora you are away kimwiri tiga at least ngoro ikorwe ndwe na rimwe ria wabura thimu kauga kembarie na ciana na rimwe kethukithagia wi thimu kauga ni mwikira homework yani tiga andu aya mamenye even when you are away muthuri onu ake mwene koguo athuri ni mamenye uguo ni tukwenda kubewa confidence wao kamucie no gaukaga ingi wane wi na ria ringi nundu riu ni turarigwa atiriri wauka urai Nairobi kiumia kigima na hapa ni turona nwa gusonga uguo mutungatiri arauga nwa kungorota na tikurutaga wira wa kiria wa kware riu bandu hapa ni bakunete thina riu ni tukwira athuri na bau mutungatiri wari oboro wa gusonga athuri ni merwe please yakora nurenda gusonga thie toro tiga gwikara gitiri ucongagire gitiri undu ucio ni very it's terrible na no turakaragia ngogo muno seriously gitiri na ciana cio mutumia wana mutumia kwiga story ya kumubecaga no muthuri asinorire tene riu no kumuthia ningo kwaragiria akastoka okay sorry niramenya ni munogu seriously give attention to your wife agikuba story kana rugano ria arakuba you know women no nginya twarie ciugo nyingi muno ina ndi riu ndukona no nginya kambitikiria rimwe ngathandukanga riu riria ukire no gonderere ningwenda kumwira no menye kwina ubiki turanyita you know women sometimes we are very petty and men you have to accept and agree as riu rimwe ningukuba story nyingi muno cia karato ni ronire supermarket na wanatekwa athuri kwa jeru ndeto ta icio ini mamboa kana kini athuri mamenye please ni matu entertain getu magatuthikiriria that is what we are calling time riu ria tukumabande to icio nundu riu twe ngika tungiro ri kuwingi oneru athuri ri boragia atiriri
ndahe mutumia o time ndari undu wa bata igaga niguo exactly nĩagio mathiria ngamare ngameka atia kana kĩama gĩa atumia wana rĩmwe nĩ tũmeraga wana atungatĩri nĩ atũbeu date ya gũtwĩta atumia na ũndũ ũcio nĩ ũrarakaria athuri mũno tiga ngani ya atumia tondũ twĩna atungatĩri aba please atumia nĩ mamenyage date ya mbere kwathikĩra nĩ ya mũthuri mũtungatĩri come second no ũndũ nĩ naĩ mũno ũgĩkorwo atarũ kĩroko mũthuri tĩ kwarokire weekend ndaraukire Friday oka Friday mutungatiri ngina Saturday na mama nike mwire nikio gatongoria kanitha Sunday koguo na muthuri ni agucoka koguo mutumia ni aukira 7 kuthie kanitha na ni ese muthuri wake aukaga for just 2 days koguo atumia nao ni magerie ku balance tiga kwathikira kanitha muno ucoke gwaku wike atia uthukie kiroko ba tiga wabariria muthuri waku burira mutungatiri umwire nie na kanda yakwa ni raukire it doesn't even need more explanation ni wese kuri yori yes he mutumia wetagwo tambe wa kuria banana ahikitio ni muthuri wetagwo muturi angiuka ona kana murariku kana ri atia murekaga ndari undu ndangi attention ingi angihe ona mungenda gucera gwake ati ni oka riri mweri ucio ungi exactly kana undu ucio kwendaga nwa ubure mbisa kana urekondi WhatsApp utume ngejuke aye mutungatiri ndikwira ke kugati horo wa time na athuri no riri atumia nao ri ni marari horo wa responsibility ya athuri ugakorwo atumia ni athuri ni marekereirie atumia maundu mothe riu ri atumia makarakara makarigwo ru hahe wendo ni nie maundu mothe ni ni atia riu ri tondu athuri kuma kwi mandiko nginya na kuma otene athuri twe nio mathukumaga nio maguimaga ko ni kuguima nio macaragia ri tariria athuri horo wa gutwika responsible machine nigetha wendo gitie kugwa mugikuyu augaga atiriri ciathua ndongoria ri itikinyagira nyeki na kuoguo njira imwe ringi ungikora ihiko irarega kurugama kana ringi wendo uraga kugia na camari ni kindu gitagwo ingithua ndongoria mundu uri otongoretie ari muthuri angieherera responsibility yake ende kana dede maundu ni mathiaga makahitana tondu mutumia ri uguo tiguo mbitwo muthuri ni agireirwo ni kuoya makinya make okorwo ni uhoro wa kuria nyumba okorwo ni gukombera magikomborete okorwo ni uhoro wa guthomithia ciana ni etikire arugame ithenya-ini riake ategwitigira no riu urakora andu atiriri muthuri ahocirie moko akimacokia na thutha agitigira mutumia responsibility ciothe na riu ri wakora makinya ta macio ni makinyukio kihiko-ini ri mutumia akambiriria kunoga na nikio athuri turamariria ni matige gwitikira ati onokorwo ndukiri na wira ringi ucio wa wabici ri caria kaundu ngika nigetha make sure ni wa provide kuri family iriku tondu riria wacokia na wahunia moko maku umenye maundu mutumia no ari kinya handu akurihira nyumba mweri umwe wa keri wa gatatu auge riu ri nie ni ndanoga mundu uyu ri ngutura heaga mundu rume irio nginya ri na ngucia cia tumia cikireruo pastor cieruo na noguo mombetwo ni Ngai njiraga athuri atiriri cia mutumia ni cia mutumia neo ni nature ya uria Ngai ombete muthuri ni atige kuga mutumia wakwa ona thukumaga mbeca nyingi kungira kuoguo riu ri ona ndarenda ni kuhithahithaga mbia we niwe wi muthuri ugwite ona okorwo arathukuma 100,000 nawe urathukuma 20,000 make sure nyumba ĩyo nĩ wamĩrĩha make sure ciana icio rĩ nĩ cirathoma make sure mutumia ũcio rĩ nĩ arahota kũrĩa ũkamahũnia wendo na maũndũ marĩa mangĩ tondũ we wĩ mũthuri ũngĩhĩtania makinya nĩkĩo ũrakora maraikĩrio tukuona karatathi nja akerwo umagara niki giaku kiri guku ithe ndwaigua nginya ringi andu marathii ringi okorwo ni mutumia niwe ogurite gitanda niwe ogurite ringi okorwo ni ite iria cieku na kia mutumia ni kia mutumia no cia muthuri ni ciao nwanyita koguo ni muthuri weheragira kanya gake turariria thuri matuigue muthoni ati no nginya metikire kurugama ithenya-ini riao ende kana dede athuri ni murerwo yes uthii witungumania na ku kaboka mekaga cua ni warehe kindu ku nyumba iyo nigetha uhote kumitongoria na njira iria yagiriire otherwise failure we ngiuka urakora maundu ni kuhitana marahitana na no gukienda ona mutukatike njanjuire atiriri athuri horo wa responsibility tondu riri he mutumia urangayagira akanjira atiriri nyumba yakwa ti ndihe
Yes. Ni muthuri na ungiakaja ni nie nduraga njikaga maundu mothe guti undu muthuri ekaga nyumba ino na utora tukuga yet ni ara expect ngorwo ngimutungata uria kwagirire no riu no nyende wari atiriri iuria ni fiu mutumia ni arahota na ni wa muthuri utikurega ona anakorwo wira anateithia muci ucio warie responsibility na ku understandana. Yes. Thini wa kihiko-ri responsibility to kurehe mbeca to kugura indo na kuriha cukuru na kuriha bills. Responsibility ni yonanagio no utari na mbeca. For example, kunyita mwana wakwa guoko ndimwoku cukuru ri iyo ndirateki mbeca. Gukira tene mutumia wakwa ni okirire ehaririria thie wira na nie ndire kundu nguthiaga ndarabatara gukira tene ahariririe ciana na athia drop ciana nigetha acoke oe ngari iyo ingi athie. Nie no hote kumwira hani nie no hote gutwara ciana cukuru. So relax, waruga cai kura nie ni nguoya mwana ndware cukuru. Ona ni hari maundu mangi ingihota gwika aikorwo ciana ciakwa ti ngima na hihi tutikiri ngakorwo ndire wira hihi tutire na muiritu nyumba kuruga ndingitinika moko ni gukimaga kima ni kugakima ndakimuhikirie ndi mundu mugima na ni nderugagira na riu ndirarugira my best friend ndugutwika ndi watho riu ri riria yothe twaigua ati ni twatho oneru third party icio ri ni cireha mehia ni cio cirehaga mehia muthuri no eke maundu maingi muno thiini wa nyumba no akamenya na wona weka maundu macio mutumia ama interpretaga me wendo tondu mutumia ni wa kwendwo uguo hindi ria akora ni umurugeire akora hihi ni utahiriire mai kana akora hihi ni ugithire bengi na wakiriha mbeca na warehe slip iyo ria gukwagiriire gwikwo iyo ni responsibility ta muthuri ni urate responsibility na mutumia waku na ndangigia guts cia gukwira atiriri niki wikaga nyumba ndangikuria uguo tondu wa mbere ni ni wira utete kana nioi ni gweterera mwetereire kana ni wadi retrenchment uria gwekikire nigetha ote wira mutumia agikora ni ukirugire ri akore ni urorire cio homework ya ciana ri ona ni ugikire tu maundu tu tungiri egukurutia nako na ni umwendire ati arakinya nyumba uguo akora habi wake athondekete maundu makagira muthuri ucio ni responsible na muthuri ucio ni ahotete kuonania no riu ndungikorwo bado nduri wira nduri na mbia na uikarite o hau mutumia agitonya arakora ikombe ci mwena uyu agakora mwana uria arire ri akomire arota na mairio atia egukurora uguo arore mwana acoke arore muhuko arigwo riu we wi nyumba turateithania atia uguo ri uria muthuri angihota gwika ihinda riu atari wira ri o agicaragia wira tondu ndegukikara kuu agietereire uguo maundu ni maingi o aki apply agakuri ara apply magithondeka biacara ira marakiambiriria responsibility cia kimuci iria cingicungirira wendo wonekeri ni cithie na mbere gwikwo responsibility ciikwo. Yes. Pastor Namu, mutumia wetagwo Cecilia ni atwandikire message Sunday na ni mwe iria ndirarorire nigetha na ndirona na ni ihanaine tondu ndironire wendo naguo mbeca ndiroka handu nacio igathukangia wendo mutumia nyandikire ucio wetagwo Cecilia akijira atiriri muthuru wakwa nyendire ni undu wa mbeca ni kuga niwe empowered mutumia niwe ukina tuindo muci na ni njui ni ukwariria muci uria mutumia ena mbeca gukira muthuri no arihwo mucara muthuri nake ni ari kawira arutaga ndoyaga thimu ciakwa anyendaga ahara hau atia. Okay. Ni tuga atiriri andu matonya kibikori with different reasons. Wa mundu aigitumi gia gutonya kibikori ti andu wonde twitikaniria ava twigite riu ubonokio na ukristo aba we talk now like counselors reality ti andu wonde matonyaga kibikori ni undu wa wendo kwiyo makoroko matagetete iki kifamilia ni kinene nirenda kugwatanwa na kifamily giki kwiyengi nao mathisa kibikori nundu mai na ciana na ni wagia mundu wa gwitikira mwana wake koguo agitonya kibikori ni undu wa undu ucio kwi wingi nake wakinyia 40-45 na ni arenda gucaria ni wapi atashikiria koguo wa mundu aigitumikire giatumire atonya ndwi kibikori koguo ni kuonania muthuri uyu ke ndacaragia mutumia na mutumia ucio ero kugogia tumbati mbaya ate wira amenye riu uyu gakorwo wi muthenya wa mwiso gucainirwa gukorwo ai mugure nundu muthuri uyu ni mbeca acaragia
yani ni bengi uyu ni ATM athie ria ki register uria tu register ga kuria bengi koguo ke nikia abirire mburi kwa mwiritu uyu ni undu ni ATM aribagira na tondu no aribire ATM koguo ATM yuki aberute wira ni undu ingi ni ugukithie bengi o register ATM na wathie kuruta mbeca bengi bangi igakwira ndugatumire ATM ino koguo muthuri uyu amwendire ni mbia koguo no nginya mutumia uyu take time mekare ndi na muthuri wake ringi macoke magomanori amurie let me ask tuyaba ni undu wa wendo kana tu maundu mamwe maria tukiragira magacoka guturetera iundu na imaundu tondu riria muthuri uyu maybe taru nwese ni gukanginya retrenchment ni gukaga nginya kubutwa by the way ni gukaga nginya mundu akarwara mwiri ukarega mwane kuthukuma ndukwana muthuri uyu akathinithia mutumia uyu when she not be able to help herself kwoguo ni important ni rera andu kibikori andu ni metikire communication wona bandu aba batira ukawega you better say tari ni ndirakena nondo last month naribo musara wakwa guku wa very excited but ru mweri yo musara wakwa wacererwa nirona takwo wina madire urakinya thaa 5 cio tuko ni wona it is good to na mwiri tu cio ni amenye athaka kuna moto mbele kuna moto mbele kwoguo ni ebange tondu ana nuo korwe mbeca ciake irethagia family ingi arume thaa cingite ya kwibokwa nuko irethagia another home noko ya handu nuko ciumagava igekwa account transfer from tondu igithia account transfer na nurigwo kwanja ni akamaga down muno ria gutaimbia nundu nuko rwe kuria twaraga akora gwavetwo ma pressure ria gutaimbesa koguo nwanginyagia ukiakame nigetha bireria ndiri koguo mutumia uyu ni amenyerere ndagakorwo ni murunawe ararithia wakiuga ga yuguru wari akatwire gakamwo kwene ni riu akatwira irakamirwo waba no iria ndamenyaga kuria iria nginya mukamino uyu mukami kitheti uyu ni twakio gukama riu mutumia ucio ni amenye tikwega ni mwakuthuke wari ni ebange nwakuthuke wari mwe Pastor muthuri uraikarania mutumia na mbeca kumukirari na thuri ndwe ni makireka undu karia ka ni undu wa ukimenya ni njaguo nuko ngiathana kundu guku aguo ni gwika atia maundu-ini ma wendo especially haria mutumia maundu maria ma usikuni aigaga atiri wendo akahuthia akamwandarite mbeca ni kindu kimwe very sensitive especially wendo-ini tondu cingia gubangirwo na njira iria njega gitumi kiingi ukoraga ringi micii miingi mena mbeca ni kugiaga urugari ona mundu wa kawaida wina mbeca ona ugithii na gukubara ni uiguaga wina korugari kangi no ukinyange nyanya ciene na igue nduri na thina ona uriku kana uriku uraiga wiki ino tondu ni mwisho mbeca ni kwajia kuma micii ahota gukorwo ina gikeno muno kwanja ungienda kumenya ona makanitha-ini kuria turi ni umenyaga riria mbeca andu marihitwo to mwisho wa mweri ona makiina ri ona mundu ni araruga iguru muno ukira uria arugaga kawaida tondu ringi muhuko ni mwega o mundu wothe wina kanyamu handu wina ko muhuko ri ni uiguaga wina korugari kari koguo mbeca ni iri urugari wacio na ni iri hinya wacio na kihiko kingiaga ringi tari urakora maundu maria maratuma andu aingi mage gukorwo mena thayo ri iona kana maundu ta mayo urakora ringi andu mareyuraga ni kindu gitagwo tariu ni gukoretwo ringi no woe mbeca ine hwea thimu-ini no woe hana ugakomberwo everywhere ugakora andu aingi mambiriria gwika maundu ta macio ri maratura mena guaya ringi ndari arahota kuriha mbeca ta icio na nikio urakora nginya andu angi mayereyuraga ni pressure cia maundu mariku ni aretio ni runi haha ni aretio mbeca ni haha agicoka gukinya nyumba gwake mutumia ni aramwitia mbeca ni aramwira ciana ni cingatirwo thukuru nyumba landlord ni arenda amurihe muthuri ucio pressure ya paerori ona reke ngwire wendo na makinya haria gitanda-ini gutire thayo ngikorwo wikuo muthuri ucio ni kiangika gutire kindu angika tondu ni kwagire ki kuguo mbeca ni ire hinya wacio na no nginya andu maikare thi mauga ni tugucibangira wega twike maundu uria actually wana sorry to say there are ladies mauga gatiriri ugakorwa ingine ni ribire nyumba negurira irio neka maundu monthe kaundu gaka nini niko gakunjo baba na kwina wingi na kuria you can do it even better
riu kwiyo maugaga uguo ndukona ni umo uguo mutungatira rauga power ya tubesa arume ni methukumire wega Rekei tuikirie nivo muno kururira vau ngaiguika wega reke tuikirie nigetha tuke turori atiriri we ugui na mbeca riu taru gukira uria wina cio ri no uhote kwenda mwendwa waku uria mwendete kana ona makiria ndugaithie kura riu turi o haha nigetha tuke tugithie na mbere na kurimira wendo.